Meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta na munini wake itĩna rĩa kerĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tirihwo gũkũ thirikari ĩkĩranĩra ũgitĩri wa kũigana. We expect everyone to have had their security, to have gone through the security check and seated by 9 a.m. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhũthĩra gĩkũnjo o kĩrĩa kĩahũthĩrirwo ni President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta kwĩhĩtithio mũthenya wa rũciũ. And bear true allegiance to the Republic of Kenya. So help me God. So help me God. Stephen Kariuki gũtuma thabarĩ ya thikũ 4 magũrũ kuma Naikuru nginyagia gũkũ Nairobi nĩguo akanyita itemi mambura-inĩ ma kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta. Ndiakĩambĩrĩria thabarĩ tarĩki Friday ngĩmĩambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nĩguo rĩu ndiũkĩte thikũ icio 3 hĩtũku. Rĩu ĩno ya kana nĩyo ndenda gũtobora kinya Kasarani. Na ngwatanĩro ya NASA kũhinyĩrĩria no ĩgathiĩ na mbere na mũcemanio wao kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi ona thengia ya mambura ma kwĩhĩtithia Uhuru. Will congregate unless there is a change to eulogize the 47 Kenyans that have been gunned down in the demonstrations that